ni Friday ya mahoya, Friday ya gatatu ya January 2026. Toma request cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa exact Inoro kia kana tumuturu wa mwiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro Blessed and Favor na kwa YouTube ya Inoro FM na we diaspora nitugukorwo tukihoya hamwe. Fidelis Wang'ang'ambia thomere mohoro ma Inoro miaraho mathaa mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro mogene motare Inoro miaraho. Minister Badi kuga thirikari ni heanite gukinyaniria ngirimiti iria yekiranire na Raila Odinga mwikwiro wa muthia cira-ini wa Shakahola gutemania wira wake umuthi na maumirira maithurano cia bururi wa Uganda kuonania President Museveni atongorete na gicunjia kia 76 hari igana riri utari wa kura urathie na mbere. Devolution to succeed. I am a student of devolution. I believe in it fully with all the challenges. Wewe ndio unakubali makosa. Wewe ndio umeamua kukubali makosa. Sasa wakili wako amesema atakuelekeza uandike another confession nyingine. Hii dalili ni turahatara hadhara ya mbeca nyingi nundu machini iria turahuthagira guthondeka miti eno ya kuhagira ihato kuhagira mopas na indo ingi tuthondekaga machini icio ni ciraheire cirathira ona stock ya turarenda oneraheire irathira tukoretwo na mathina maingi wakora tuona mbia twakora twi wasteful muno no kwa njia riu thaa ici twi 2026 turenda gwibanga wega mihuko uria turihotaga gu save mbia nyingi niguo tuhote ona gwikuria kimaisha. Amukira gethi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa mugwanja. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa kigina John Badi augite thirikari ni heanite gutigirira maundu 10 maria maiguanirwo ngirimiti-ini gatagati ga President William Ruto na uria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akinyanirio. Badi augite agenda yo hamwe na ripoti ya miario hamwe ya NADCO irongoreirie kumurika maundu ma kimuthingi maria makoretwo mahinyiririe muingi. Ni mwandiki witu Sam Njuguna uratariria. Akiaria muthi wa ira thutha wa kugomana na kamiti iria iratabarira uthingatithia wa maundu 10 na maria maiguithaniirio ngirimiti-ini gatagati-ini ka President William Ruto na mutigaire Raila Odinga. Minister wa kigina John Badi akinyiririe thirikari ni ihotorete kuhingia kioneki kiu. I'll tell you, this government has done quite a lot. A lot of the things that appeared like the national government was unwilling to do, we have done. We are now doing the costing and that. Badi akiuga ituge icio 10 cia ngirimiti iyo ni cia bata hari kugacirithia urumwe wa bururi kuona irahutia miturire ya a Kenya imwe kwa imwe. Atetirithitie President William Ruto ni onanitie wendi wa guthingatithia maya mothe akiranira thirikari nayo ni ihotorete kuheana uteithio uria wagiriire. We want devolution to succeed. I am a student of devolution. I believe in it fully with all the challenges. Ni uyo uria nyititwo baru ni muikariri giti wa kamiti iyo uria no seneta wa kwamurwo Agnes Zani. And therein indeed the progress thereof. How far have we gone in articulating the issues, for example, of the NADCO report itself, the issue of inclusivity, the issue of devolution, the issue of youth and leadership, the issue of integrity and leadership, the issue of sovereignty of the people, the issue of the young people and the issue of protesters and compensation. Minister Badi akiuga ministry yake ni kwihotora hari gutigirira kuri na waragania uramatini wa kigina kia muingi guthingicira thira wa kibururi gutumaga kigina ihinda-ini ria ribatie kuri honge kiumbe na iria ciathirirwo ni gatiba oro hamwe na kugacirithia mutaratara wa utamburukia wa mahinya. I would tell you, I have interacted with NGCDF, pesa ina. Whether we change the modeling or what, how it should, let it remain. And the same with affirmative action. Mimi pesa yoyote inaenda kwa grassroots, I have no problem.
kamĩtĩ ĩyo ĩkĩendekithia kuongererwo kwa igai kũrĩ thirikari cia matũra na kwaga gũcerithĩrio kwa mbeca kũrĩ honge itiganĩte. Rĩu kamĩtĩ ona ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator Zani ĩtanyĩtwo kwerekera matũra-inĩ na nĩguo gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ. So that they can also tell us their own experiences, to what extent do they feel that this 10-point agenda and indeed the NADCO report have been implemented. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Cira wa mũhunjia wa wĩtĩkio muogomu Paul Mackenzie no ũrathiĩ na mbere mwena wa Mombasa, kũrĩa ũmũthĩ mwĩkũĩrwo mwatanyĩtwo kũruta wĩra wa igũrũ rĩa kĩrĩa kĩahanĩkire. Muthenya wa Jumatano mwĩkũĩrwo ũyũ nĩwe Enos Amanya na ũrĩa ũthitangĩtwo hamwe na Mackenzie nĩ acenjirie mwerekera kũrĩa atuire itua nĩ agatuĩka mũira wa thirikari. Enos atanyĩtwo kwandĩkithia werũ ũira wĩgiĩ ikuũ iria ciahanĩkire mwena wa Shakahola mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gwathwo nĩ igoti rĩrĩ arĩ itĩna rĩa mũico rĩa gũtemania ũira. Francis Madi ni akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Gũkũ cira wa mũhunjia mogomu nĩwe Paul Mackenzie ũkĩingĩra itĩna rĩa mũthia rĩa aira kũruta wĩra wao. Enos Amanya ũmwe wa ekũĩrwo arĩa makoretwo mathitangĩtwo hamwe na mũhunjia ũyũ nĩ acenjetie mwerekera na kũrĩa atuĩkĩte mũira wa thirikari thĩinĩ wa cira ũyũ. Ũyũ ni Diana Mochache, mũcirithania wa igoti rĩa Mombasa. Yale wewe ulifanya mwenyewe kama haleluya, unaweza ongea pia ya yale ambao wengine walifanya, lakini si kusema wengine walifanya hivi na wewe hukufanya chochote, si ndio? Wewe ndio unakubali makosa, wewe ndio umeamua kukubali makosa. Sasa wakili wako amesema atakuelekeza uandike another confession nyingine. Sasa oho mũcirithania ũyũ agetha na mĩhang'o ĩno ya kũruta ũira ũyũ ĩrĩkĩrĩre ũmũthĩ. Mwena wa thitango ũtongoretio nĩ Onyango Oware nĩ ũtarĩirie ũrĩa mũhunjia ũyũ ekĩrire ũgitĩri thĩinĩ wa mũgũnda wake wa Shakahola, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ kuongerereka, oro hamwe na andũ arĩa makoragwo gũkũ kwaga ũtungata mũkinyanĩru wa maũndũ ngũrani. One of them being education, the other one was against healthcare. They were against healthcare, my lady, the preachings. Also against government authority, e.g. acquiring national identity cards. They were being asked to destroy them, not to take or rather to register for Huduma number. Oyo nake na wakili wa Mackenzie niwe Lawrence Obonyo. Do you trust what Chief Inspector Kamau produced before this honorable court? Whatever it is, because he was your co-investigator. So you cannot attest to it. Ciroyo ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ inene rĩa Mombasa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩa onjoria mwena wa Light Industries Kariobangi gũkũ Nairobi no hathara maratara kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahofanĩirie biacara ciao, na nĩ ikinya rĩcũngĩrĩire atongoria mwena ũcio wa Kariobangi hamwe na onjoria aya arĩa mekinyĩtie gũteithĩrĩria hamwe na wale MCA David Wanyoike gũthingata thirikari ya Governor Johnson Sakaja kwambĩka mĩhang'o ya kwagĩrithia rũhonge rwa kũhĩtana na mĩtino ya mwaki gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrahatana hathara ya mbeca nyingĩ nĩ ũndũ macini iria tũrahũthagĩra gũthondeka mĩtĩ ĩno ya kũhangĩra ihato, kũhangĩra moppers na indo ingĩ tũthondekaga, macini icio nĩ ciraheire cirathira, ona stock ya tũrarĩ nayo nĩ ĩraheire ĩrathira. Ũguo rĩu wa mbere tũngiuga cokie ngatho tondũ hatirĩ mũndũ wakĩumire. Rĩu no tũhoe thirikari na mũndũ wa wendi mwega ateithĩrĩrie andũ aya tondũ matigirwo ũguo. Okorwo nĩ ta maigua indo ciake gũitĩte ũmũthĩ na ciĩire ciathira. Kĩrĩa ingĩũria nĩ barabara ĩno ya Utalii nĩ yagĩire thĩna tondũ ndĩekĩrirwo access road ya kũingĩra Light Industry. Koguo ũhoro nĩ ũkoretwo na thĩna tondũ ona ngari nyingĩ cioka na ingĩhũthĩra mapu nĩ ũraga tondũ hatirĩ na bara ya kũingĩra. Koguo ĩno nĩ ingĩenda Kenha na kana thirikari yothe mambe mamĩcirie mamĩoe na njĩra nditũ nĩgetha andũ aya a gũkũ tondũ gũkũ kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ industry nyingĩ mũno na nĩ marĩhaga igoti. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na nĩgetha thĩna ta ũyũ ũngiumĩra matikagĩe thĩna. Nda kwĩra andũ a Light Industry rĩu nĩ tũkũhingũra bara ĩrĩa harĩa kĩanda andũ hawkers makoragwo mahingĩte bara hau makaiga ibanda bara-inĩ, na ũrĩa tũĩ Light Industry nĩ area ya biacara. Rĩrĩa tũhingĩte bara ĩyo nĩ tũra risk maica ma andũ a gũkũ Light Industry tondũ ta rĩu mũthenya kũngĩhĩa ngari cia mwaki citingĩhota kũingĩra gũkũ tondũ nĩ hĩndĩ ngari ũrĩa mũrona gũkũ nĩ hĩndĩ cirehete mĩrigo na bara ĩrĩa ĩngĩ tũngĩhũthĩra hawkers nĩ mahingĩte hau. Ngwatanĩro ya arutani ya Kuppet kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ yugĩte nĩ harĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũgatabania ithurano cia atongoria ao
iria ikahanika muthenya wa rucio. Mwandiki mukaru wa Kuppet County Francis Wanjohi augite ni marikitie kugathika kamera cia CCTV kuria githurano gigatafanirio niguo gutigirira gigakorwo kiri na utheri na waragania. Makiria marutani 3,000 aria ni amemba a Kuppet nio matanyitwo gukanyita itemi thiini wa mihang'o yo thukuru-ini wa secondary wa Rware. Hamwe noguo Wanjohi ugite no meguthie na mbere na kuhuranira ihoto cia arutani a junior kuona matire marandikwo wira na mushara wao ti muiganu gukinyaniria mabataro mao. Gute ngoro muno ni uhoro wa gukorwo interns matina confirmwo to PNP mwaka uyu tureciiragia na mau confirmwo ona ni twerirwo na mau ko mai confirmwo na koguo no njurie thirikari irore uhoro wa arutani aya ni arutani mararuta wira muingi muno na kamushara karia maraheo ne kanini muno ciringi 17,000 itigiko ikigana murutani na koguo ni nguria thirikari uhoro ewicirie na ihenya o uria kwahotekeka tugetha arutani acio makoo magikonfirm yothe nitatulikitie ira ni turacemanirie aria othe mararwanirira ite turacemania na labor officers na turakibanga mibango yothe iria yagirire gukorwo ikirumirirwo rucio. Mbeu jithi ni mataririo ria mabangite kwibanga na kiria kinini mona mwaka uyu thutha wao gukorwo maitangite na kuhuthira mbeca cia uru mwaka ucio rathirire. Aria maranirie na metha itu ya mohoro kuria mwena wa Molo na Ikuru maugite ni mekuhuthira kiria kinini mona wega na niguo kuhota kugashiria miturire yao. Joel Kimani wa Njuguna no ri na ripoti ino. Makiaria na ceceni ya Inoro FM mari mwena wa Moro mbeu njithia ya maugite mari na maundu maingi ma mwaka uyu wa 2026 maria marenda gukorwo magikinyaniria hamwe namo ari uhuthiri mwega wa mbeca. Kimuhuko turenda gwibanga mwaka wa 2026 uria tukuhota gwikuria miaka ya ehetukite ntukoretwo na mathina maingi wakora tuona mbia tugakorwo twi wasteful muno no kwanjia riu thaici twi 2026 turenda gwibanga wega mihuko uria turihotaga gu save mbia nyingi niguo tuhote ona gwikuria kimaisha. Thwe mwaka uyu twibangite gukorwo tugisave mbeca citu tondu ta yuthi ni twagaga gu save mbia tugathie masherehe no mwaka uyu ni turebanga gukorwo tugisave mbeca citu niguo cigatuteithia gabere kana miaka ingiroka. Maugite mwaka muhituku mbeu njithi aingi ni marakorirwo na witangi muingi wa mbeca aria mwaka uyu mabangite kunyihia ikeno nyingi na kuhuthira mbeca icio gwikuria kimuturire. Uhoro wigie kimbeca ndinakimenya uria mbeca ndiragitwarire to mwaka ucio mugima ndiragikoretwo ndi wira no mwaka wathira ndirakora ni muthiru na ndinagikorwo ndaiga kindu no mwaka uyu ru turaingira ni mwaka mwega gukorwo ni ngota kuongerera tufia mwaka ugithira ngorwo ndina gatuthikari no miaka kwanjia riu ayuthi aingi ni manjetie gwibanga sherehe nturithiaga no ntugupunguza ntugukorwo na limit. Ugukiri uguo ni matarite mbeu njithi arunao utuaga matua mega miturire-ini yao na kuramata kiria kinini mona niguo gwikuria miturire-ini yao ya na hau gabere. Andu matia kuhuthira mbeca uru ta mbeu njithi tondu miaka ingiroka tutiuria thirikari iguko ibanga maundu mao koguo andu mahote ku save mbia ciao niguo cikamateithia maundu-ini mao. Mbeu njithi ngumera tha ici to tukiria nini na no kwirera turerera uhoro wigie njohi ni ndingitutwara handu njohi cia tuire kuma tene na ciri oho na citigathira riu kaba kiria wona ukamba gukaiga njohi ni igoka baadaye. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu twabe tuthie bururi-ini turigainie wa Uganda kuria maumirira maria marikitie kwanirirwo ni kamiti ya ithurano bururi-ini ucio ica ikuhi monanitie ati President Yoweri Museveni no utongoretie ari na gicunjia kia 76.25 hari igana cia kura iria ciraikirio hari ni kura milioni 3.9 hari kura iria iraikirio. Museveni arumirirwo ni mungetheri wake Robert Kyagulanyi kana Bobi Wine na gicunjia gia 19.8 hari igana gia kura ari ni kura 312 ahuraniria acio angĩ arĩa nĩ ta Frank Burila akinyita kura 23,000, Robert Kasibante kura 15,000,
Mubarak Munjwanga kura 14,000 gatagati kangi ende ici ni hari kura milioni 5.1 iria itaretwo kuma iceceni 22,000 na kamiti ya ithurano bururi-ini ucio kwitukira muikarigite Simon Babakama netanyitwo gukorwo ikianirira maumirira mangi ikihanda thaa 8 meraho ya umuthi indi kiama kia UNP kiria gitongoragio ni Bobi Wine riu ni kireketie kwanirira ati mucii kwa muhuraniri ucio wa gitura kia president ni kureketie guthiururukirio ni maofitha mbiraro methaite na matharaita undumwe na maofitha angi ogitiri na muigi kigena kia maine kiu Benjamin Katana augite ona Wine ndari na rutha rwa gukorwo akiaraniria na andu ake o riria akoretwo akiuga kuri na ciko cia wici wa kura riri mitambo ya internet irahoririo bururi-ini ucio. Tukurekereria guku bururi-ini na kwa ihinda ria miaka mingi nduriri cio kabina gikuyu maturite maikaranĩtie hamwe na nginya makahikania ni kumana na gukorwo unduire wao ni ukuhaniriirie maundu-ini maingi na kungiumirire thina athuri nduriri ici cieri makahota gutwithania na ihenya. Mwandiki witu mwena wa Narok wa Nyoike wa Bogwa ni ikarite thina athuri nduriri ici cieri na kwenjera kirira kia ngwataniro yacio atutirihire na riboti ino. Thutha kwaraniria na athuri a Gikuyu na athuri a Kimathai aria moyo uria kwanjiriirie niguo ngwataniro ya Gikuyu na Ukabi yanjiririe maugite muriganio wao ni watumire maiguane na undu ungi unduire wa Kimathai nduraihaniriirie na unduire wa Gikuyu na thutha wa gucemania na Mburu Muthiga uria niwe muikariri gitu wa Gikuyu kaunti-ini ya Narok niugite Mugikuyu mahotanire na Mumathai kuonania andu manjiriirie ndugu tene na ruriri rwa Ukabi ni twanyitanire na tiri twanyitana mikire to ya maundu uria twikaga Ukabi nao noguo mekaga twikinya handu kiona taturi amwe na kuma kiambiriria twari amwe no gutigana twatiganire rumikarire itu nayo Ukabi ni imwe tuguriteire tuao makagura airitu ao na tukaracaniria na tutiri tworanwo undu-ire ni witu na Ukabi kire na orenjoera na muikariri gite wa athuri a Ukabi bururi-ini akiuga Mugikuyu ni mundu wa bata muno na guikarania kwao ni gwa tene na nikio nginya unduire wao koragwo kuhaniriirie. Ninaitwa Lenchoi ambaye ni chairman Maasai Council of Elders nchini Kenya. Tunasikizana kwa sababu tunaishi pamoja kitambo, sio tu hivi sasa. Tulikuwa tunaendelea pamoja na wao kuishi tukipakana, na utamaduni yetu inakaribiana sana, ya wasee wetu inakaribiana na nini. Mburu akigeria gutariria maundu mamwe maria makoragwo mahanaine hari unduire-ini wa Ugikuyu na unduire wa Kimathai, akiuga kuhikania kwa Mugikuyu na kwa Mathai ni undu umwe kuona othe metagia mburi. Kuma tene ithuĩ tukorwo tukigurana no Ukabi no Ukabi maguranaga na ithuĩ no tuguranaga na tiruri rwa Gikuyu gutiri Mugikuyu wetikiritie kugura Mukabira no Ukabi nao matiaguraga kabira ingi tiga Agikuyu gwikinya handu tukiona kacha itu nayo Ukabi ni undu umwe tuguranaga mburi nao maguranaga mburi uria turacagia niguo maracagia. Kwa kwetu na kwa kwao ni karibu kwa kitu kimoja muhimu sana na mzuri, na ndio unaona hata mashamba Masai anauzia Kikuyu, Kikuyu analisi shamba Masai, Masai anapatia Kikuyu, anapatia Masai hii mibebe. Muriru akiuga Gikuyu ni wega mathie na mbere gutura maikaranĩtie hamwe kuona ndugu yao haria kinyite gutiri ungimatigithukania. Riu rita riri akiaria na Gikuyu akiuga ona ni ahotire guthoma kwaria Gikuyu riria arutaga wira wa nyama miaka mingi mwena wa Gitambaya Ruiru. Na niguo iguaga atiri ati Mukabi na Gikuyu ni kindu kimwe, maikanĩtie hamwe makarianira hamwe ni andu abata muno tondu ndugikara handu hatari Mukabi tondu wa nyama na manairia, nake Mugikuyu tondu wa irio ciake njega cia mukimu githeri niguo nyendete ni gukorwo wonete ati Mugikuyu endete guikara tauni ciothe cia Ukabi gwika biashara tondu ni andu mareretwo hamwe na ni maikaranĩtie hamwe koguo Mukabi na Gikuyu ni kindu kimwe muno na ngwenda mera maikare hamwe oguo. Kuma guku kaunti-ini ya Narok njitikaga Wanyoike wa Bogwa. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe.
rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyitie ũgeni na nĩgetha twĩthagathage tũingĩre thĩinĩ wa mahoya na njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani
nĩ andeithĩtie na akamenyera no ri haria hothe uri. Thengio nĩ guthura Inoro FM, thengio nĩ guthura kanitha wa kurikiria na wĩ rugendo-inĩ, wĩ muciĩ, wĩ wĩra-inĩ, wĩ biacara-inĩ, ũgĩtungata na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe ureka. Ngai arokuririkana na agomane na mabataro maku. Ririkana rĩu tũraingĩra weekend ya gatatũ mweri wa Januari mwaka ũyũ nĩ ũthire na mbere. No ririkane kanitha nĩ kanitha ũtarĩ thingo. Kanitha ndũrĩ thingo, nĩ kanitha wa kũndũ guothe na wa thĩ yothe, kũrĩa kũriku, kũrĩa kũraihu, kũrĩa kwariĩ, kũrĩa kũnene, kũu guothe mũgambo ũyũ wa Mwathani nĩ ũgũkinyagira, na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Ngũririkanie atĩ to ũguo to gũikia matatha ma irathimo na gũcokerio mahoya, kwĩna mbia ciaku ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, 10,000, 20,000, 100,000, 200,000, 500, na rĩu ũgũthiĩ harĩa Changamkia Christina nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani. Na thiri nĩ kũmenya Inoro, amemerekia tabaira cia Inoro, na rĩu ũkĩhihinya harĩa *236 *2#, *236 *2#, ũcokie ciũria hũthũ ikonie Inoro FM. Warĩkia ũguo weterere mbeca barivari. No ririkane atĩ ciothe no ũkuĩre meciria, ũthake na ũigĩrĩrĩki, na nĩ atĩ ningĩ ndĩgathakwo mũtakithĩte mĩaka 18. Changamkia Kristi nĩ hĩtũkie na gatelefoni BCLB license number 0000297. Muciĩ watu ginota. Rĩu kũrĩa kwa SMS ya 22989 request cia mahoya nĩ ciũke. Kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. Kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM. Kũrĩa kwa X @InoroK kana @Mũturu wa Mũirũ. Ikia request ciaku ciothe no rathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega. No geithĩke ona ũrĩtwo nĩ hinya, na wĩraigua kinyĩte mũico, na wĩraigua he ũndũ kwenda kwĩra Mwathani tũgwatanĩre hamwe tũhoe Ngai hamwe, tũrĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tũgũkorwo arĩ na ariĩ ithe witũ, tukihoya hamwe na tukirekereria moko-inĩ ma Ngai nigetha Ngai aturirikane na atucerere. Mwaka nduthiĩte muno na korwo no mũthiu, na kwĩ maũndũ maingĩ mega na magegania Ngai atwarĩire, na ũragerera moritũ Ngai arokuririkana na kũmĩrĩrie. Ona hena family ya Mayant ũrahurũkire, Mayant ũrahurũkire ta Gũhana Gathoni wa Kĩambu thĩinĩ wa kũrĩa Ikino, na tugakĩmũhurũkia muthenya wa Tuesday next week mweri 20 gwake mũciĩ Ikino. Nĩ kũragomanwo gwake hwaĩ-inĩ, na nĩ atĩ family wekĩgĩa na thayũ na momĩrĩrio nĩ Mwathani, na giothe maragerera mahinda maritũ. Ngai ũrĩa umanagĩrĩria na akaheana thayũ aromũcerera na momĩrĩrie. Rĩu ũhoro wanakinya hau tũraingĩra haha harĩ Nancy wa Werũ na tũringithĩrie rwĩmbo nĩ nyonete wega waku, ũkirĩrĩria waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku Mwathani, nĩguo ndĩrute narĩo ngũkirĩrĩria o nginya ngainũka. Nyonete wega waku, nane mawenge munene, nyonete wega waku, no kirĩrĩria waku, otugi na wendo waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe ngũkirĩrĩria nginya ngainũka. We Baba nĩ weranĩire arĩa marĩ ngwetagĩrĩra marĩũmbũkaga ta nderi, mathiage na matinoge tondũ wĩ hamwe nao, gĩkeno gĩaku nĩkĩo hinya wao, nĩkĩo ndoiga nyonete wega waku, no kirĩrĩria waku, otugi na wendo waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe ngũkirĩrĩria nginya ngainũka. Kĩnyũrũrio na ũkĩregwo nĩ andũ, mũndũ wa kĩeha na ũrĩte thĩna, no gĩtuĩka mũndũ hithagwo thio nĩ andũ a gũkũ thĩ,
icokiriaku niguo ndirute nawe ukirereria nginya ngainuka. Gutura goinagira mwathani ndurego cithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania mwathani wa Juda nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku otugi na wendo waku nĩngoya icokiri aku nĩguo ndĩrute nawe ũkirereria nginya ngainuka. Tigatiga gũkũinĩra mwathani gũtũra ngocithagia rĩtwa rĩaku wega waku no kirĩrĩria waku no tugi waku nĩcio magegania nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku otugi na wendo waku nĩngoya icokiri aku nĩguo ndĩrute nawe ũkirereria nginya ngainuka. Nĩnyonete wega waku ũtugi waku ũkirĩrĩria waku na niĩ ngoya icoki rĩaku na nĩguo ndĩrute narĩo mwathani ngũkirĩrĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ngũgweterera maũndũ-inĩ marĩ mothe ngũgweterera ikĩro-inĩ ciothe ngũgweterera mwathani na nĩgetha ũndeithie na ũnũmbũie. Ngai arotũririkana na tũiguĩre tha na tũithue ona andũ arĩa angĩ na tũkĩhoya ona tũhoyanĩre tũhoere matũũra maitũ mĩciĩ itũ ona tũthaithanĩre ona bũrũri witũ twĩre mwathani atũririkane na tũiguĩre tha na tũmũrekererie maũndũ maitũ mothe. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi na ũtanachangamkia Chris ĩrĩ o haha nĩ kũmenya Inoro na warĩmenya tũgagũtuga na thiri nĩ kũhũra thimũ harĩa ha *236*2# ũgacokia ciĩrĩkonia Inoro FM na memerekia Inoro kĩrĩkia ũguo ũgeterera mbeca barivari na toguo ningĩ ndĩgagĩthakwo nĩ mũtakithi me 18 na changamkia Chris nĩ hĩtũkie na ĩgatelefoni BCLB license number 0000297 Shesheni hakuhe nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ hoe njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka tũgũtongorio nĩ maandĩko marĩ thĩinĩ wa Isaia ya 37 na nĩ atĩ ũngĩambia mũhari wa 8 nĩ ũgũkora ũhoro wa Hezekia ona to ũguo ningĩ nĩ ũgũkora mũthamaki wa Ashuri na maandĩko ma mbuku theru nĩ mathiĩte na mbere na kuuga thĩinĩ wa mũhari wa 10 mwarie na Hezekia mũthamaki wa Juda mũmwĩre ũũ menyoreke Ngai waku ũrĩa ũikaraga wĩhokete akũheni akiuga atĩ Jerusalem rĩtitunyanwo rĩnengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri atĩrĩrĩ we nĩ wĩiguĩrĩire ũrĩa athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe makamamũra o makũninwo biũ we nĩwe ũgũkĩhonoka na kũrĩ kuoneka hihi atĩ ngai cia andũ a ndũrĩrĩ iria baba maninire o kũnina biũ nĩ imahonoketie nacio nĩ Gozani na Harani na Rezefu ona aria Edeni arĩa matũire Terasaru. Andũ 13 koiga rĩu rĩ mũthamaki wa Hamathu arĩ ha ona mũthamaki wa Aripadi ona mũthamaki wa itũũra rĩa Sevarivaimu ona wa Hena ona wa Iva na gũgĩtũmanwo nĩguo yorendio haha rĩu
niguo yorenderio Hezekia, niguo yorendio ni muthamaki wa Ashuri, na andu ni mendagiria andu guoya makamwira tugukuona, ni tukuona hari uguthie, ni tukuona no gukunina, no uguthira, no uguhuka, ndwithie haraya, ona ni tuwi, ona ni uri waigua kwanyu mucio na mbari cianyu na itura rianyu kumite mundu wa bata. Taruona turorete ithurano, maundu macio makiri okuo na maria maingi makiragwo ni andu makienderio guoya na makainaina, na marua gwagitumanwo na kwaneanwo marua. Muhari wa 14 Isaia agika undu mwega, no ndu uri ubatie gwika riria riothe kwarura na riria riothe kwarituha. Ni tondu maandiko maigite na Hezekia akiyukia marua macio moko-ini ma andu acio mareketie akimathoma, agicoka akiambata agithie nyumba ya Jehova akimakunjura akimaiga mbere ya Jehova. Kiama agithoma na marua manandikwo na twana tumanirwo na kwaneranwo na kwanoigwo na tukaigwa na tugathikiriria. Na noguo Hezekia kiria agithoma marua, ona arikia kumathoma agithie nyumba ya Jehova akimakunjura akimaiga mbere ya Jehova. Noguo niguo tugwika umuthi na maundu maitu na mabataro maitu. Na Hezekia arikia akihoya Jehova, na ni ugukora agitariria maundu, noguo niguo tubatie kuhoya kuma muhari wa 16 na akaria koiga we Jehova munene wa ita, Ngai wa Isiraeli, owe wikara gatagati-ini ka makerubi, we wiki niwe Ngai mwene mabururi mothe maria mathamaka guku thina, niwe wombire iguru na thi. Tega gutu we Jehova wiguire uhoro uyu, uracoria maitho maku we Jehova, wionere uria maundu maya matari, ona uigue ciugo ici ciothe Senakeribu arehithitie nigetha arume Ngai uri uri muoyo. Ni kuiguite kinyuru kiria kiumaho tithero Jehova thamaki Ashuri mana nina ndurire ciothe na mabururi macio, ona magiikia ngai ciacio mwaki-ini ni undu itiakoragwo ire ngai ciama, no cia wira wa moko ma andu ithondeketwo na mitio na mahiga, na tondu ucio ikininwo biu mwari wa tweri. Tondu ucio we Jehova Ngai witu ndaguthaitha tuhonokie riu uturute moko-ini make, nigetha mothamaki ma thi mothe mamenye ati we niwe Jehova we wiki. Noguo niguo na ithuĩ mahinda maya ma miaraho tukorwo tugika, tukorwo tugitamburukia mabataro maitu kwi Ngai, tukorwo tugithaitha Ngai, tukorwo tukihoya Ngai, tukorwo tugita Ngai, tumwira Mwathani rora maundu maria matukorete, rora mathina maria matukorete, rora mirimu iria tukorete na igakora andu aitu, rora kuhinyiririka, rora githagathago, rora wagagu, rora wagi, rora kunyihirwo gwitu, rora Mwathani iona turorete gutahwo tiotete kuriha mathire, mawira ni mathuku, gutirathie wega. Mwathani tarora mucio wakwa, tarora hiko citu, tarora onaria singo, tarora Mwathani wone arutwo nothe matire maracoka thukuru ni wagi wa bithi. Mwathani tarora ona mitino ria ikihire mabarabara-ini. Mwathani niguo tukorwo tukiuga kigongona-ini giki gia kanitha wa kurikiria, tugita Mwathani na Mwathani ni agutuigua na Mwathani ni agututhikiriria, tondu ona Hezekia no waiguirwo ni Mwathani. Riu ari na ithe witu tukihoya tukinyitanira hamwe, tukigwatanira hamwe, twira Mwathani aturirikane, twiturure mbere ya Ngai, tumunengere mabataro maitu, nake ni agutuigua. Reke tuhoe. Nitukugatha na tugutia na tukugoshe na tugukumie Ngai, tondu wi hinya, tondu wi munene, wi mutugi na wi mwega na wi wa magegania. Ni wega Ngai kuona ati tuonete muthenya uyu, ona kuona ni tukinyaniirie mahinda maya na mathaa maya, tuigue ndeto ciaku, tuigue kiugo giaku, tuigue uria iguru riroiga. Mwathani ona twiturure mbere ya giti giaku kia unene, tutiekete maundu megukenia Mwathani, tukuhitie na njira itiganite, no ni atiriri Mwathani tuoka kuherana kumbura mehia na mahitia maitu, nigetha ihoya riri na igongona riri ukinya na mutarariko uria mwega. Tuoka Mwathani tutumbethekete na tutamburukitie Mwathani maundu maitu mbere yaku Mwathani. Ni wega ni maria mothe utwikiire maingi na manene. Ni wega Ngai ni tondu ni ugutwikira na ni ugatwikira, wi hinya, wi mutugi na wi muiguatha. Miaraho no yomuthi ni tukunyiha na tukireki Mwathani, we watumbire na we ututuragia na we utuigite muoyo, we utumite tukorwo twiho Mwathani Ngai, twagomana na tuoka haha Mwathani na nigetha turikanire nawe, twina mabataro maitu na moturenda kureha kigongona-ini gia kanitha wa kurikiria Mwathani. Itikira gutuigua, itikira gututhikiriria, itikira guthaithika Mwathani, itikira gutukira, itikira gutuonekanira, itikira guturumbuhia, itikira kuonekanira ona family ciothe irugamirwo kanitha-ini wa kurikiria na iko ciothe irugamirwo kanitha-ini wa kurikiria, ona aria single maririkane no meke maundu mega. Thengio ni micii iria uheanite ciana irokuraikia ndagwo niwe na andu Mwathani, ona aria matari ciana matuge nacio na gutiramakania maturite miaka igana Mwathani, tondu ni ukaga na woka ni wigocithagia na andu aku Mwathani. Ona atumia aria itu tukwenda kumaneana na kuriwe Mwathani,
na nigetha ihinda rĩa kuoka rĩa kinya makohoka matũre na ciana cio itũre tũkũgoce na tũgũkumie na tũgũwambararie Mwathani. Mahinda-inĩ ma mathukuru no marathi na mbere na gũcokererio Mwathani. Arutwo nĩ macokete thukuru tamu ĩno, tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku, mamenyere no magitĩre no korwo hamwe nao, magĩthoma magĩthomithio, magĩthiĩ thukuru magĩcoka, me mĩciĩ me irathi-inĩ me kũrĩa marĩkoragwo marĩ mahinda maya ma thukuru. Ona tũkaririkana angĩ matarĩ maracoka thukuru nĩ kwaga bithi, angĩ kwaga uniform, angĩ kwaga mbia itiganĩte na mathirĩ matiganĩte, akĩona arĩa grade 10 aingĩ matarĩ marona thukuru, akĩona nĩ maigua megũthiĩ thukuru nake. Mwathani we mũtugi na mũigua tha, na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku na indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, teithia aciari aya megomanie na magĩe nacio Mwathani. Ciana icio ithome Mwathani, no cirathime na ikanyita maũndũ marĩa irathomithio. Tũkwenda kũneana aciari othe na harerio na arutani othe moko-inĩ maku na arĩa mamateithagĩrĩria, ona twarie thakame ya gatũrũme mathukuru-inĩ maitũ mothe. Mĩtino twaregana nayo na maũndũ mangĩ moru mangĩonekana mathĩna, twaregana na ũhũthĩri wa ndawa mathukuru-inĩ, twaregana Mwathani Ngai na maũndũ me magigi ma gayism na lesbianism, twaregana Mwathani na gũthomithio ithomo itangĩmaguna na itangĩmateithia na njogomu Mwathani. Twamairigĩra na thakame ya gatũrũme na twaiga Mwathani tamu ĩno, maũndũ nĩ mekwagĩra, gĩthomo nĩ gĩkwagĩra Mwathani, na nĩ ũkũgocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We Ngai wetha na we Ngai mũtugi na mũigua tha. Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ riũa nĩ rĩaru mũno mwakĩria Mwathani, ona twora kũndũ kũmwe na kũmwe nĩ kũmĩte gũkomagara, mahiũ magakua, mĩgũnda irio ikahoha, mĩgũnda kũrĩa kũngĩ ikoma Mwathani, angĩ nĩ ng'aragu ĩramahatĩka Mwathani, to matirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani. We ũkumbatũragia ũkanyotora na ũkahũnia ũmbi waku Mwathani. We Ngai ũgarũraga imera na ũkaicenjia, turĩrie mbura nĩ tũgwetereire, tukinyerie wega waku Mwathani. Ririkana andũ aku Mwathani Ngai, ũkana nĩgetha wĩhonanie no tũrũmbũiye Mwathani. Tũgwetereire tũgakwĩhoka mũno makĩria, tondũ wĩtha na wĩ mũtugi Mwathani. Thengio nĩ arĩa ohete mawĩra maute mawĩra macio tarĩ wĩra waku mararuta magĩkũgocithagia naguo, arĩa matarĩ mawĩra o matuge namo Mwathani. Biacara cia andũ aku ciarahũke na irũgame wega na cihande wega na igĩe na baita na umithio Mwathani. Arĩa mahote kwambĩrĩria biacara mateithĩke. Kwĩna andũ angĩ Mwathani mena mathirĩ maingĩ, angĩ nĩ marũni, angĩ nĩ atahe, angĩ marorete gũtahwo, angĩ mararigwo ũrĩa gwokwo magĩtahwo gwaikara atĩa Mwathani. Maũre gĩconoko gĩa gũtahwo, mateithie megomanie bia Mwathani, na mathirĩ macio mahote kũrĩha, ona kĩrĩa mekuona makũgocithie na marũmbũiye matehotete. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarariyo. Roho Mũtheru wa Ngai harũrũka ũgĩe hamwe na andũ aku. Roho Mũtheru wa Ngai ũkana nĩgetha ũgĩe na kanitha waku ũrĩa Jesu Kristo gũire na thakame yake. Ririkana ndungata ciaku, ririkana acirika othe, honokia arĩa matahonokete, mahonokete matũrie kĩhonoko Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkawĩhonanie mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru Mwathani, mĩrimũ ya kansa, mĩrimũ ya mahũri, mĩrimũ ya mũnyiginyigi, mĩrimũ ya mũmero, mĩrimũ ya kũimba mũtwe, mĩrimũ Mwathani ya meciria, mĩrimũ ya gũkua ciĩga Mwathani, gũteng'era thakame, cukari, HIV AIDS Mwathani Ngai, mĩrimũ ya asima, mĩrimũ ya higo, ngoro Mwathani Ngai, mĩrimũ ĩtiganĩte karwaruho Mwathani. Nawe tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia Mwathani, ndaria kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arĩa othe arwaru, ohenyewe ona andũ ao Mwathani arĩa arwaru, arĩa me ICU, arĩa me HD, arĩa me wodi, arĩa me thibitarĩ, arĩa marigitĩrwo nja wa bũrũri. Gũtirĩ mĩrimũ ĩkũremaga, nĩ ũhonagia yothe. Twatangatha ũhonio wa arwaru mĩaraho ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra gũcerera arwaru othe no mahonie Mwathani, moa ibarĩ ciao na metware, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Ririkana arigitanio na arĩa mamateithagĩrĩra Mwathani Ngai mwega na mũtui. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena ihoru na kĩeha, nĩ tondũ nĩmakuhĩrĩirwo nĩ andũ hao. Angĩ Mwathani Ngai nĩ andũ a hakuhĩ, angĩ ona nĩ arata. Mwathani tũkwenda kũneana yothe matigĩtwo na magakuĩrwo nĩ andũ momĩrĩrie, no magirie maithori, no mahe thayũ, na ũkae kũmarora na wendo yao mahurũkie ũhoro Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Tũgwetereire, nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Mwathani. Andũ aku nĩ megũthiĩ thabarĩ kũraya na gũkuhĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũmenyera tũkĩgera rĩera-inĩ maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ tũgĩkua tũgĩtwarwo Mwathani Ngai, twaria thakame ya gatũrũme, ona arĩa othe matwaithagia indo iria itũkuaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ Mwathani Ngai, ngoro ciao cinamĩte na ikorwo nĩ hinya mararigwo nĩ atĩa. Ũka Mwathani na mũre ngoro ciao, ũkomekĩre hinya, ũkomarũmbũiye, ũka Mwathani Ngai, na nĩgetha marore na ritho rĩa tha Mwathani. Ũka rĩu na nĩgetha ũigue mathaithana mao na mahoya mao magũkinyĩre, wĩgocithie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mogwati nĩ maingĩ na mĩtino nĩ mĩingĩ Mwathani, nĩ tũgũbatahire matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, tũraria thakame ya gatũrũme, mahithũkĩra nĩ maingĩ, njũragano, mbũkĩrĩra, ũici, ũtunyani, nyitano mĩgwate, nyitano cia kĩahinya, ũnyamaranio, kunganĩria wara. Mwathani Ngai,
etekera guthaithika na ugarure maundu maya no macenjie we murangiri munene mwathani we otahingaga ritho kana ugacunga kana ukahitwo ni toro etekera guturangira na gutumenyera we murangiri munene ririkana birithi ririkana mbirarũ ririkana arangĩri othe mwathani ũkawĩkare na ithuĩ no twarane na ithuĩ ũkoturũmbũiye no tuonekanĩre kwĩna andũ angĩ mena macira mwathani magoti nĩkĩo tona ũma ironekana ona angĩ menjera na rũmande na thero mwathani onao maromonekanĩra nohoro macenjia arĩa mekire ũguo arĩa maigĩirwo igenyo mahotanĩre mwathani tondũ ũtuaga cira na kĩhoto mwathani nĩtũkwendete nĩtũkwĩrĩgĩire nĩtũgũtanyĩte Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua na gũtũmenyerera ĩtĩkĩra gũka na nĩgũkũra andũ aku mwathani ũkombo-inĩ ĩtĩkĩra gũka na gũkũra andũ aku mathĩna-inĩ ĩtĩkĩra gũka no tũririkane bũrũri witũ wa Kenya wonekanĩre no ũtongoria wothe wa bũrũri twaũneana moko-inĩ maku Ngai ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya ũtoreko kũ igũrũ economy ĩkũre bũrũri ũgacĩre maũndũ ma bũrũri magĩre mwathani Ngai ona ũtongoria wagĩre rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha tũkwenda kũthaithanĩra arĩa me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo kũrĩa marĩ ũmamenyerere no magitĩre no monekanĩre mwathani Ngai na matikanariganĩrwo nĩwe me bũrũri-inĩ wa ũgeni ũke no ũteithie andũ aku Ngai ũke no monekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka tondũ wĩ wa magania twahoya thayũ wa thĩ yothe ona kũrĩa kwĩna ngũĩ na bunjo ũgarũre mwathani Ngai ũkarĩ ũtũtongorie no tũhotanĩre no tũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko tũteithie kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ ũtũteithie mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ũtũteithie atĩ thutha ũyũ nĩgũkwagĩra mwaka ũyũ tũhete wa 2026 mwathani tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ na ikeno kĩerũ na thayũ mwerũ na hinya mwerũ ona ũcamba mwerũ mwathani ũtuongerere wĩtĩkio na nĩgetha maya mothe tũrathiĩ na mbere na kũhoya mahinge na wĩtĩkĩrĩke mĩtũrĩre-inĩ hitũ ũtũtongoragie no tũnyamarũrage mwathani nĩ wega wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ na arĩa anini mwathani macerere ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra mwathani gũthaithĩka ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ ĩtĩkĩra gũtwamũkĩra ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria ĩtĩkĩra gũtũhatũra ĩtĩkĩra mwathani kũrũa mbara citũ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi rĩu na macio na kambuni na Romedia ndamenya na moko-inĩ maku ũmĩririkane mwathani no thiĩ na mbere na kũmĩtheremia na kũmĩgacĩria na kũmĩkũria kũmĩhe gwĩtĩkĩrĩka ona kwendeka mwathani ona kumachia manito Dr. SK Macharia Vice ya Mrs. Macharia family hao mwathani tũra wĩ mwathani na Ngai wao matũria matukũ maingĩ mamenyagĩra magitagĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ no hotani na kĩrathimo aku tũra igũrũ rĩao ona rũgamĩrĩri wothe wa Romedia ndoiga moko-inĩ maku mwathani athe mahetwo rũgamĩrĩri ũromaririkana na ũromonekanĩra o mũndũ rita rĩake no meke maũndũ mega ũgĩka macio mothe ona rutia wĩra othe Romedia ndamaneana moko-inĩ maku ona inoro ndameneana na kũrĩ athikĩrĩria aitũ othe mwathani marũmbũiye no monekanire kĩrĩa mabataire ũmahe tondũ wĩ Ngai wĩ hinya na nĩ ũhingagia na wongerere angĩ aingĩ gũtũthikagĩrĩria ona amonjoithagĩria gũkũ matheremie no mongerere na wongerere angĩ aingĩ kuonjoithagĩria gũkũ thengio nĩ amemerekeire na family ciao ũromaririkana na ũgĩka ũguo mwathani ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa tũgũbataire hamwe na macio mwathani Ngai andũ aku nĩ matũmĩte mabataro kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @inorokia kana mũturu wa mũiro gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro Blessed and Favored kwĩna angĩ maratwĩrora kũrĩa kwa YouTube na mena mabataro kwĩna angĩ mena mabataro silent listeners othe mwathani ĩtĩkĩra tũkĩingĩra wikendi na gatatũ twarane na ithuĩ kũrĩa guothe andũ aku megũkorwo mwathani ũkorwo hamwe na andũ aku mahingĩrio maigua monekanĩre ũmarũmbũiyo manyamarũre mwathani Ngai wĩtĩkĩre kũigua mahoya maya maitũ na gũtũhingĩria mwaka ũyũ twagĩrĩre na maũndũ mothe magĩre tũkũgoce na tũgũkumia na tũkwambararie ũrotũtira gĩthithi gĩaku gĩa thotũme tũgĩe na thayũ ona ningĩ ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na wĩtĩkia nĩ wahingĩrio no ũkorwo wĩ hau na ndũaine na mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikairio mbere tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ mwathani kuma rĩu njiũrĩria na Roho waku Mũtheru niĩ hau haniĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra amen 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 Ngai mwega na Ngai mũtugia wahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru na mamenyagĩra ta kĩmao kĩa ritho na matahonokete mahonoke arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko tũrathime ithuothe no tũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 rĩu we uma na ibataro ĩtĩkia nĩ wahingĩrio we nawe wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa tedi ũthiĩ ũkiumbũra Jesũ nĩ mwathani ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ ũthomage maandĩko na to ũguo ningĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama in Jesus name maya nĩ mabataro Ben Githae
ceceni hakuhĩ nawe. Nĩndoka mbere yaku Mwathani, ngenda tũrĩkanĩre nawe, na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, ndakũne hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Igũrũ na thĩ nĩ nene mũno, na waciũmbire na kiugo kĩmwe. Mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, ndĩnamo. Maya nĩ mabataro makwa, ndĩmanyitĩte. Hingĩria, hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kũrĩa tacio. Rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. No nyende niĩ. Maya nĩ mabataro makwa, ndĩtondoka. Maya nĩ mabataro makwa, hingĩrie Baba. Hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Nguo njega nyonaga ikĩhumbwo ta iria, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kwĩhumba cio, ngĩkinyũkia ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, ndĩnamo. Maya nĩ mabataro makwa, ndĩna mwĩhoko we. Hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Ngari njega nyonaga igĩtwarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende ũhe yakwa, ngĩtwarithia ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Ũhe yakwa. Maya nĩ mabataro makwa, igakũconokaga. Maya nĩ mabataro makwa, kĩyũka yũka. Hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Nyũmba njega nyonaga igĩikarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, hurũkĩte ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria, hingĩria. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Hingĩria,
maya nĩ mabataro makwa thengio wa ndĩici mwathani igua mahoya maitũ no tũhingĩrie no twĩkĩre no tũrũmbũiye ũtũrore na ritho rĩa tha na ũtuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe in Jesus name amen amen. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai aromũmenyerera aromũrĩithia aromũrangĩra aromũgitĩra aromũtongoria na mũterebe aroe mbara cianyu na guoko gwake kũgĩa igũrũ rĩanyu na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe kĩgĩe na ithuĩ kĩgĩe na Inoro kĩgĩe na bũrũri witũ na nĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtakĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Nohoro wa nakinya hau nĩ atĩ rĩu nĩ Sunday kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro thaa 11 nginya thaa 4 ndarĩkania na kanitha wa Kĩmũrĩ ngakorwo ngĩthiĩ kũhunjia kũrĩa PCA Kiambu Town Church kũrĩa kwa mũtungatĩri former DSG Reverend Paul Kariuki. Na rĩu Fidelis Wang'ae gũkũ nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha mohoro marĩka Jomo wa Nyathira nĩ egũka ũndũ ũmwe na Joy wa Macharia. One who? Yes. A good one. Now. Thank you. I'm fine. How are you doing? I'm good. Praise the Lord. Amen. Unena wa Yesu roka. Oroka na njĩra Maria. Mahujaji wa imani. Pamoja katika sala. Pamoja katika sala. Mahujaji wa matumaini. One who? Eni. Akiri hega hau. Eni. Ni twakao. Ni mwa you have come. Ni twakao. Aya kao, what does that mean? Nigetha tuirahio. Alafu nigetha to walk home. Walk home. Mweke ati cietagwo mwari wa Macharia ndĩrona arametwo Gidi arametwo Gidi arametwo Gidi Gidi nĩ arĩhũrithia ndakora ati arametwo Gidi I mean Ndigi Gidi nĩ kũhĩtũkĩte ati arametwo Gidi nĩ Ndigi Ndigi gumi bwekse Joy Uko ni aje buda? Niko fiti. Kobie. Amaliza kuwapatia neno. Nimemaliza kuwapatia neno sasa mkamo na nyinyi. Makuja kuwabomoa. Makuja kubomoa wewe ni mbomoaji. Nasikia vile unakaga hapa alafu hata nywele pia imebomolewa nusu. Hapana hii ni style. Na ndio ndio makiuria muno. Itagwo atia? This one. Nderetwa. Itagwo atia? Tukumera mamukofie. Itagwo atia? Turauga. No ni style ya muciĩ. Aya. Na family. Aya tutirenda nawa. Turathi kuthu. Asa we murenda gimau ati ogima. Kegwere, let me tell you something about this gentleman. Yes. If you ever see him shaved the very first day. Yes. Yako no na kile kingĩ na uri mwingi muno because he wants you to notice him. Oh. And you know the problem is that you've not noticed that the guy is shaved. Because he's a man and you're a lady. Yes. That's the difference. So he's using the shaving to entice you. Oh, really? Not really. President athurwo ri ndeka campaign ringi. Kauria, Museveni. Ndeka campaign ringi. Already ndikimwentice. Wewe niwe kiaguranyi. Wewe niwe kiaguranyi. Eski dore tabuta. Wereke wonyo. Ukenderera. Tarara goko. Goko yako. Kwale. We. Agetho inuke. Aya. Aya nona. Aya nona ndirako gucia biũ taruta wĩra. Mama. Tũratũmirwo ngeithi mũturi kuma kũrĩa Radio Citizen. Etha 4 na ndagĩka 2. Ko ratumirwo ko. Kuma Radio Citizen. Tũgũka nacio. Ndĩramuonete ira kũu. Nĩ maratwĩtĩte. Na mũndũ wa Hot 96 au 96. Ai tutindaga nawa. Tũrathiĩ nginya Ramogi. But wewe ukwe na weekend fiti. Na nyinyi pia. Mashabiki ma Inoro muge na weekend njega nĩ hĩndĩ tũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria na tũkĩrĩtie 3,000 tũkinyie milioni 1 mwena wa Facebook. Good afternoon. Good afternoon and God bless a blessed weekend. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Minister wa Kĩgĩna John Badi
augite thirikari ni heanite gutigirira maundu 10 maria maiguanirwo ngirimiti-ini gatagati ga President William Ruto no ria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni makinyanirio. Badi augite agenda yo hamwe na riboti ya mĩario ya hamwe ya NADCO irogoreria kumurika maundu make muthingi maria makoretwo mahinyiriirie muingi. Ni Sam Njuguna uraithirani ici. Akiaria muthi wa ira thutha wa kugomana na kamiti iria iratabarira uthingatithia wa maundu 10 na maria maiguithaniirio ngirimiti-ini gatagati-ini ka President William Ruto na mutigaire Raila Odinga. Minister wa kigina John Mbadi akinyiriirie thirikari ni ihotorete kuhingia kioneki kiu. I will tell you this government has done quite a lot. A lot of the things that appeared like the national government was unwilling to do, we have done. We are now doing the costing and the tax. Mbadi akiuga ituge icio 10 cia ngirimiti iyo ni cia bata hari kugacirithia urumwe wa bururi kuona irahutia miturire ya Akenya imwe kwa imwe. Atetirithitie President William Ruto ni onanitie wendi wa guthingatithia maya mothe akiranira thirikari nayo ni ihotorete kuheana uteithio uria wagiriire. We want devolution to succeed. I am a student of devolution. I believe in it fully with all the challenges. Ni uyo rio nyititwo baru ni muikariri giti wa kamiti iyo uria no seneta wa kwamurwo Agnes Zani. And therein indeed the progress thereof. How far have we gone in articulating the issues, for example, of the NADCO report itself, the issue of inclusivity, the issue of devolution, the issue of youth and leadership, the issue of integrity and leadership, the issue of sovereignty of the people, the issue of the young people and the issue of protesters and compensation. Minister Mbadi akiuga ministry yake ni kwihotora hari gutigirira kuri na waragania uramatini wa kigina kia muingi guthingicira thire wa kibũrũri gutumaga kigina ihinda-ini ria ribatie kuri honge kiumbe na iria ciathiriirwo ni gatiba oro hamwe na kugacirithia mutaratara wa utamburukia wa mahinya. I would tell you I have interacted with the NGCDF e-pesa whether we change the modeling or what I would let it remain, and the same with affirmative action. Mimi pesa yoyote inaenda kwa grassroots, I have no problem. Kamiti iyo ikiendekithia kuongererwo kwa igai kuri thirikari cia matura na kwaga gucerithirio kwa mbeca kuri honge itiganite. Riu kamiti iyo na iria tongoragio ni Senator Zani itanyitwo kwerekera matura-ini na niguo guthikiriria woni wa muingi, so that they can also tell us their own experiences, to what extent do they feel that this 10-point agenda and indeed the NADCO report have been implemented. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Mudurume uria okuruhanitio na mahitia ma kurihwo ni mutumia umwe orage muthuri wake oringi ni imitwo bodi ni igoti ria Wang'uru Kirinyaga. Samuel Mwangi no ria unanagio Maraga athitangirwo mahitia ma kubanga jama ya kunyita migwate Josephine wa Meru na acoke orage James Kimani kuma itora ria Nguka gicigo-ini kia ubunge kia Mwea. Maraga mari na mwikwiro Faith wa Gaturi na David Kenywa mathitangirwo gutabania mahitia maya mweri-ini wa 10 mwaka muthiru. Maraga atuikaga komboretwo ni Faith wa Gaturi kuraga muthuriwe na acoke anyite migwate muirwe. Cira ungi wa gutwithania kana ni akaheo bodi uhetwo giathi gia tariki 2 mweri wa 2 mwaka uyu. Maraga agithie na mbere kuhingirwo rumande njera-ini ya Mwea GK. Koti iweze kuangalia ripoti ambayo imeletwa na afisa kifungo cha nje. Yaona mimi ndiye Samuel Mwangi Karabo aka Malaga, na last time nilikiwa kwa koti tarehe 23 mwaka uliopita December. I was falsely accused of threatening complainer, and I saw my record with someone a prosecutor that sitapewa bond juu nimekuwa nikithreaten complainer, of which it is a false accusation, and niliomba hii koti yaona kama sio few false accusation, ilikuwa na evidence inaletwa kotini. Na ruhonge rwa kungania magoti guku bururi-ini KRA ni runyitete thigara milioni 9.3 cia magendo iria ciri tarirwo muigana wa ciringi milioni 281 thiini wa gicukiro kia meri kia Mombasa. Thigara ici irari na ibandiko cia kuonania ithondekeirwo bururi-ini wa Sudan ya muhuro thegia gukorwo ciumite bururi-ini wa Cambodia cierekeire bururi-ini wa Singapore thutha ucio ciuke guku bururi-ini wa Kenya
mbere ya kwerekerio bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Na KRA yugĩte thigara ici cirabatie kũrĩhĩrwo igoti rĩa ciringi mirioni 83. Thigara ici inyitĩtwo kũrũmĩrĩra birigiceni ya maobitha rũhonge-inĩ rũu rwa KRA, maobitha borithi kuma gĩcukĩro kĩa meri, rũhonge rwa KPO hamwe na rũhonge rwa kũhũrana na indo cia Google gũkũ bũrũri-inĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.